Nanto mathiroka. Rucio muthenya wa Friday. Tamoto nari nari hana atia muthenya wa rucio. Tugakenga kengera rwaka. Rucio nari hana atia bazu. Rucio no nginya twakora rucio. Urathi wa riera ikuringana na Chief Meteorologist wito Muthe Kihejo. Rucio turakenga kengera rwaka. Rucio turakenga kengera muthenya kuria mwena wa rwaka. Riera rihana atia. No rugacicia no tukirikiria gutigakorwo kwina mbura. Lainya wakorwo kwarate nginya thaa 5. Ikikinya thaa 8 gakorwo kwarite riũa wega muno. Between thaa 4 na thaa 7. He mathaa makaura ithaa rĩa mbere na nuthu no ukijana hau hangĩ tikaura. Tugakorwo rwaka na mbura. Ndurero. Tugatangatha twina maburi. Andũ nĩ magoka no tie ingi ũrĩa tũreciragia. Tondũ andũ aingĩ mũno matiendete ũhoro wa mbura. Tugathi gukenga kengera mwena wa rwaka. Tutigatire. Githũrai hakorwo hega muno, korwo twakorwo githũrai gutigakorwo na mbura hindi ĩyo. Nĩmenye githũrai kugakorwo ikwena nĩ ũndũ wa harĩa underpass. Harĩa rungu. No still gutigakorwo na mbura mwena wa githũrai. Rucio. Mathaa-inĩ mau. Igakorwo ĩrwaka. Meru handũ hetagwo Alibaba. Alibaba ndono mbura ĩraura. Hati gukorwo hakiura ona kĩgacigĩrĩra kau. Hau hatagwo Alibaba hau othe hati gukorwo hakiura. Yes. Soka kule mwena wa Nigeria Enugu. Enugu teka ithabu wega twathima uthari wa rĩera rĩngĩ nĩ hakaura mweri kakajia mweri 8 January gũgĩkotha kũniarĩte iro thikũ 2 Enugu icoke rĩu iniare menyerete iria muthikĩrĩria soka kule mwena wa Congo ndiriketie hathi international ya Congo he andu hetagwo Bolingo ya Gata. Bolingo ya Gata heko na mbura throughout nginya na hĩndĩ ya January ona February. Bolingo ya Gata. Adona Ikuru nĩ mehe mĩhango mbura ndĩgũkorwo ĩkiura ĩyo nditũ no handũ hate gũkorwo na kabura ona kanini. Nĩ gĩcagi kĩa Mũrogi. Gũtikura. Kũu nĩ kwega. Gũtikura. Mũkorwo me sawa. Yes. Mweko gĩcagi kĩa Mũrogi, Bolingo ya Gata, Enugu kuno gũkorwo na thĩna wa mbura. Rĩu kaĩ ũguo nĩguo rĩera rĩgĩtariĩ. Thaa 4 na ndagĩka 27 gĩthaa gĩa kikina keke kĩhiki na kĩhenjo nĩkĩo kĩwĩtagwo TBT edition na Thursday ya tarĩki 14 mweri wa December mwaka naguo nĩ wa 2023. Mbere ya maũndũ mothe twambe tũkũririkania atĩ mũthenya wa rũciũ kikina keke tũgakorwo tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kũndũ gwĩtagwo rwaka na nĩ wona twakinyanĩrio nĩ nyene twambe tũmũhoe anyita itu. Itigwa? Yes. Atonya iguaga ari. Areke tukenga kengere rwaka twina thayo na riera riega na muthikiriria mwega thutha ucio ri twarikia eheria guoko athie anyita itu twarikia eheria guoko yuturegwe eni as muthikiriria goka mundu akundu gutagwo gacie banana ndendero kuguothe wa ngigi magoka tukenga kenge ithuothe hamwe njitagwo akaresh umuthi ni Thursday. Abetuire muthikiria karibu sana thini wa githaa gĩa kiki na keke etagwo TBT edition mwako nete kuma itigana muthenya wa ira we kurara thayo ne okerira thayo na ni rokire kumatha itionago ni ithayo karibu tokenga kenge matha matatu mega ma kumatha gutukura wira na guthukuma njitagwo wakaresh haya mwina bazu mwenyewe guku mitambo-ini ya Moroto FM toga maita meri bazu mwenyewe mitambo-ini ya Moroto FM njuge maita meri ki toga marita maita meri ni tukiagĩrĩirwo nĩ kũririkania mũthikĩrĩria ũndũ wa digital acaria content nayo Karaja wa digital acaria content nayo aikaraga kũ Karaja wa digital Kahawa West nĩ ũgĩtũkora nĩ egũka nĩ ũkwa gũkũ mĩtambo-inĩ Kahawa West oka nĩ egũtũkora na Kahawa West acoka rĩ atũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Bishop Dr. JJ Gĩtahi Bishop Dr. JJ Gĩtahi gogono iko hana atia bazu kuna kwa gwĩchonjo kuna gũtirĩ na mbura kuna kwĩyũmĩria mekwĩyũmĩrĩria no mũgeithio kwa mũkĩra cia mũndũ gwĩtwo Butheri mũndũ gwĩtwo Wanjirengei mũthiro gwĩtwo Kũmumuthũka na mũtumia wake nĩ mararũaga ira
kumumuthuka na mutumia wake muthuri wa miaka 90 ni makota kurua ni arahota bara araikirie ngundi arathiruka aragwa I can imagine itakinyite ngundi itakinyite he mutumia nuri kene mukoro fio wa kurua araikirie ngundi una ni tawe urehura ninge ona muhuro ri he mundu ngiona uguo kono ngiringo uyu ni ahuruka ndui mutumia wake ni aroneka ni arathukuma ni undu wa movie iri harandikitwo ha video nake mukumuthuka ndarona kindu nake wetio mbeca akarega mbeca tumia cieruo oi etu akarega kumuthuka araikia ngundi kumuthuka ri ndangihota gwicariria we meke ona ngika atia utire wira akiona wendirie iniuru utire mundu ungimuhe wira ona wa kurithia ndaheire karitie na ona rwaka ni kwega kurairio ro wega tutia kiroga kumatha tago wakarite aya mwina basu mwenyewe mitambo-ini ya Muroto FM karibu sana oringi ona dereva munene dereva munene akorwo na mastress ya karora hamwe akirima na tio mwe in fact 90% ya matereva maanene makoragwo na stress yes odo wa mbere thiri nyingi cia munene waku ni okoragwo nacio handu athiaga akorira njira arikia kuinukaga mucii ecire ingire handu fulani igire ndagika igire we ni okona thiri icio tuna no yo ni mukua no menya no korwo dereva munene ka tari kwao asama hekere mundu nda kuhuruka kidogo ringi na ndigwiciria maundu mau ni ndiraregana nawe ni hari uraregana tondu utire ongira munene wajie kuga ena gwaka arikia wira akainuka acha dereva akamuiga dereva ni enda gucemania na ngamina munene wake ni enda gucemania na kairetu handu we dereva no wira waku kuiga thiri icio utindu tocio tondu ariri to nginya munene wiciragia maundu moru make handu haiciria munene ucio uri arahanga ni undu wa bururi witu na andu aria andikite wira no we hakiri ciaku no cikwirire atiriri ati dereva wa munene te munene aingira handu aga ona ndangĩingĩra kahangire mudereva ucio wandu wani okuwita ukwambite kuga dereva ciana na nikoragwo na stress eni nĩ gũcererwo nĩ kũinũka ko magĩka atĩa tondũ no nginya atware munene akiuma ko tuko amũtwara rĩ ona ndinauga ũtukũ so aracererwo agĩka atĩa amũtwara rĩ no nginya rĩcoka ningĩ acoke kwao na nĩwona ngĩkĩmũtwara tene yakorwo na time ya kũinũka tene gũcoka kwao rĩ ndegũcoka na ngari egũtiga ngari ya munene kũndũ kũrĩkũ athiĩ na kĩ iyo matatu acoke athina kũrĩa ti othe maheagwo nĩ maheagwo ta rĩu dereva ona dereva wa Nissan rĩ atwara andũ rĩ ngari rĩroa kwa munene ngari ainũkio rĩ arĩcoka ngari yagĩrwo gũkorwo ĩgĩkũra hau thaa 10 so nĩ akorwo acokete athiĩ amenye ũrĩa kũinũka ainũke wake oe matatũ na thaa icio na gũtirĩ matatũ no nĩ wega tũkĩrĩa arĩcoka ningĩ arĩũka ningĩ thaa 10 rũcinĩ oe ngari methiri nyingĩ mũno nĩ ndera we ndeka mĩrongo itigarĩte cia ndefa ithano no gaithe nĩ Munyĩrĩ wa waya na arauga niĩ no nyende gũtuĩka ndereba ya munene tundu sana pia mimi ni dereva wa Muhesh etagwo Bena Pure Fresh na igone marĩ aingĩ tũramũria nĩ thiri cigana makoragwo nacio cia nene yao makwĩre tondũ nĩ thiri irĩ tũtingĩmoria ona tũtingĩmoria tondũ nĩ thiri ona ndũngĩthi kwanĩka ndeto ciene ona ko to cia munene ri hakuna siri ya watu wawili eni na nĩmeka wega nĩ kwaga kwanĩrĩra ndeto ciene kũiga thiri icio mĩciĩ mĩingĩ ya anene ri ĩrũgamĩtio nĩ matereba atĩ ndereba angĩtumũra kanua agambe auge ndĩreciria mĩciĩ mĩingĩ ĩrũgamĩtio no anene acio tondu ndereba muruti wira wega na munene mwega acio megutura marutite wira wega riu no ndereba tirie mucara munene no antu matereba mafuta goro uguo ero na mundu ikete na ndereba mwe miaka 15 oragia niki atarakimuhitiria kona ni mahetagia no amenya ndaigata kimundu gikiri kithie gikauge ri ekuga atia kai ekuga ni uthire wira ekuga ni uthire mwari araji ngwire
Kengũire. Ekuga atia? Ekuga nĩ mũthire kanitha. Ũthikĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ Friday na tũrakenga kũndũ gwĩtagwo Rwaka. Ndũngĩheo wĩra atĩ gũtuĩke kwĩna thenema wĩrwo nĩo kũ-activate caitani ũcoke ũtuĩke atĩ hena ũndũ waku wĩna ũngai. Irene Roko nĩ endete ha caitani mũno. Na nĩwona nĩkĩo heagwo wĩra wa gatumia karogi. Ona ugĩte ndegũthaka ongo ndekũheo ha karogi. Augĩte ndegũthaka thenema ĩyo. Irene Roko agĩkorwo ndekũheo ha gatumia karogi kaba mũthako ũcio ũikare. Ona harĩa hena andũ marahikania nĩ wonaga mũthuri na mũhikania makorwo makĩheo andũ athaka we, andũ mahana kũhika, andũ mahana kĩrĩa. Hena role ya mũici, ũrĩa ũheagwo role ya mũici nginya ndabataraga make-up atĩ nĩguo hane mũici. Na nĩkĩo wonaga handũ ha mũici Kiss Jane etagwo mũno. Kana Njorari Mũcembe. Etagwo ha mũici. No ũngĩkona nĩ handũ haranyitithanio hiki no wone rĩu ta Pastor Sir James nĩ araheo handũ ta hau to nĩaronekana ena ũngai onakorwo nĩ kũraihu. Hena ngai handũ we. Nĩkĩo wonire ta rĩu we mwena ũrĩa rĩ mũtingĩheo handũ ha rĩrĩ ha mũhiki ha kũhika. Mũtineagwo thenema iria ciothe twĩkaga. Tũĩ thiaga personal. Kinya nĩ personal ndũnjĩ. Ona ti personal nĩ rĩrĩ. Nĩ for example. Thiĩra tũgũkĩte. Ĩtarĩ na ruo ngoro. Tũgũkĩte wega. Wacoka wathũkia oro rĩmwe. No Njoki wa Mburu nĩ aheagwo ha kũhika. Nĩahana gũkĩhika. Njoki wa Mburu nĩ ahana kũhika. Nĩ aheagwo ha kũhika. Mama nĩ aheagwo ha kũhika. Amanya kwĩna andũ nginya maheagwo cia mĩrevi. Ũkona character ĩyo ĩrauma. Kũmĩruta wega. Ĩrauma. Na nĩ ũhotaga. Aca. Aria wĩ mũrevi. Ndingĩhota itakĩrĩria. Aria wĩ mũrevi ũrakĩarĩtie hĩndĩ ĩngĩ andũ maramaka. Ũragĩoke mũndũ kĩu kĩraria ta mũrevi biũ. Nginya gacira. Tonere ũnyite rĩ. Aiwa magei keco. Njohire ũnyitwo na ti ya haiti. Keco kana gũkũ. Nĩcuma kanitha rĩu tũragũra. Kũgũra kĩ? Njohi. Nona harĩa ũngĩhotana nao. Pati yaku rĩu nĩyo. Ĩyo ngiuma perfect. Tondũ ĩna experience. Aya mũndũ aheagwo pati kũringana na ũrĩa aronekana. Ndũkaneere atĩ waheo pati ya caitani ũthiĩ ũkĩũragia nĩkĩ. Iganĩra tondũ nĩ ũrĩa ũroneka ũhana. Kana wone mũndũ araheo ya mũhunjia tarĩu no ngari no aheo mũhunjia. Maci no ngari iria kũheo ya mũhunjia. Hena mũndũ rĩu gũgĩtuĩka kwĩna mũrogi ũra-act, he mũndũ ũheagwo character ya mũrogi. Tondũ wa mũroro ũtakĩhenjo rĩu kwanza rĩu ha mũrogi igana kwa igana. Kira. Tauga na ribu. Ande mũrogi ugaga atĩa agamba igue. Hala surwe hadi katikati. Hadi katikati. Ndeke. Tauga kĩ? Ita tukoja wajira njuge. Tauga rĩngĩ. Atĩa? Na mũrogi. Hari. Hadi surwe hadi katikati. Hadi katikati. Tondũ rauga atĩa? Ndake biũ. Kira. Ndia character mũndũ aheagwo ta mũingĩ nginya yakĩũmbania tondũ mũndũ ũcio nĩ wahikia ingĩ akoragwo wa mahuana wadahuhu wadahuhu ekwenda kĩ thuri gakorwo kendete ahiki tũthiri tũi tũkoragwo twĩ odd one ndagatiĩtĩkagĩra gũkũra ũkoraga kena mabring kena mbete inyanya nginya nĩ karacagi tũthuri tũu tũtirigaga rĩu ona rĩu karacagi nĩ ndũ kana gavana Njomo hunyo ĩndũ gavana Njomo gavana Njomo ũyũ wa maicani onake ndonaga heagwo tũkarakta tũu twa atumia aheagwo hau to nake no ũguo ahana anakwenda hiki Njogu wa Njoroge agĩtua kũ-act-rĩ angĩheo Njogu angĩheo ha ũmũrorete ũguo Njogu angĩheo rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũkari-rĩ pati ya Firaũni yakuga thakame ya mũndũ ũcio Judathi ndo Judathi-rĩ tuge nĩ thenema ya Jesũ rĩu Judathi ndĩngĩcibangaga thenema icio nĩ bangaga Judas Iscariot mũndũ ũrona mũndũ ũcio nĩ hana gũkunyanĩra na erũmĩte kĩroma ũguo mũndũ ũcio nĩ mũhiũ biũ na no acoke uge tiwe na akane thakame ĩkanua
Na kwira ndiendaga meheme. Na nika mundu nginya kana kwĩita. Ndĩrona hano no eite anytime. Nona? Njoroge wa Gĩthĩnji. Oiwa Njoroge nĩ mwega. Basi ũrĩa. Arakaboge uga Kamau. Nĩngwendaga kuga Kamau. Ndarikana he wĩra Kamau arahe. Wa kũrĩa Nyĩrĩ. Ndona ahota kuga ndigũthi wĩra ũcio. Ndigaboge uga gavana nĩ hau. Ndarikana Kamau he andũ arahe wĩra. Njoroge wa Gĩthĩnji aca. Nona mũndũ ũngĩikio irima rĩa mĩrũthi. Ona Njoroge wa Gĩthĩnji kĩrĩa ahana nĩ gũtuĩka rĩrĩ. Simon ũrĩa warũgire Jesu nĩ bita? Ũrĩa wekire atĩa? Ũrĩa warũgire Jesu maita matatũ. Njogo ĩtanakũga. Waregire? Ũrĩa ũgire mũndũ ũcio niĩ ndimũĩ. Kũmũkana. Njoroge nĩ ahana. Haguga Judas Iscariot. Judas Iscariot no tũheire Kamau gavana 0048. Tithĩ hau akiuga gavana nĩ hau. Akĩmwĩra gacomora. Akabiza hau. He kanda ya kuithirie rĩrĩ. Jesu mũtharaba. Jesu agwari. Ekiana ya kuithire ndwetio yendire gukua nĩ gũkuithio kĩa hinya. Na nĩ ũndũ okire gũcũthĩrĩria hau kũrehe kanua hau. Etagwo Mũiskariane anga Mũiskariane kana etagwo atĩa? Simon Mũkurene. Mũkwe basi Simon Mũkurene ũcio. Akuĩte mũtharaba ũguo. Agĩthiĩ gũcũthĩria ona Jesu akuĩte mũtharaba rĩ. We nĩkĩ makũria. Jesu akĩgwa. Akĩroya. Twarana kũu. Na arĩ gakinya no nginya kwarĩkinya. Ĩni. Rĩu ũcio nĩ ndĩrona nũ. No. Gathuki mũndũ. Yathihana. Ega mũndũ kau nĩ kanagani biũ. Nĩ tikio ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ithe ndokire kwĩnaganithia hau. We nĩkĩ magũkuithia we? We nĩkĩ marakũria? We tiga we ũkĩra we. Tiga kwĩgũithia we kĩabami. Ina Kamsae. Kamsae nĩkĩ? We Kamsae we kĩabami. Kĩabami tiga kwĩgũithia we. Ũkĩrĩ mwana wa Ngai. Ũkĩrĩ mwana wa Ngai ndũmaiguithia ũguo nĩguo mabesta mau me thutha waku. Ndũkagũgũe. Kau ti gathuki mũndũ. Waithe inegene rĩu nĩ rĩa gathuki. Kĩrwo kana gũkũ. Nyina wa Jesu. Nyina wa Jesu Maria. Ũcio tũtigũcenjia tũkũnengera nyambere. Na Mother Nesi. Ũcio tũtigũcenjia. Tũkũnengerwo ũrĩa nyambe na he rĩrĩ. He mũtumia wokire. Jesu akiuga atĩrĩrĩ. Gwatuĩka ahũrwo na mahiga. Jesu akiuga agĩkorwo we ndũrĩ we. Ũyũ wanyitĩtwo agĩtharia. Ũyũ wanyitĩtwo agĩtharia na andũ makamũthiũrũrũkĩra nĩguo mamũhũre na mahiga nyuguto. Jesu agĩkora mũtumia akiuga mbu. Andũ nao manyitĩte mahiga. Jesu akiuga agĩkorwo nama nĩ ũramenya ndũrĩ wehia. Korwo we wa mbere gũikia ihiga rĩu. Rĩu ũrenda karakta ĩrĩkũ? Ũrĩkũ? Ũcio warĩa hũrwo na mahiga no ndahũrirwo. Mũtumia ũcio watharagia. Yes. No. Arĩa hũrwo na mahiga no ndahũrirwo. No. Wa Kanyugi. Nawonya kinya mĩtugo ya mũndũ nĩ ĩra. Kanyugi nĩ araiga tũgeithie rĩrĩ. Ngotho kana mwene nyambari. Kenga ũrutagwo mwĩruti. Tũcaga tutura hana gũkorwo kĩrĩkanĩro-inĩ. Njara mũbatithania. Josaga tutura rĩ. Josaga tutura kĩrĩkanĩro nĩ mũbangaga mũno. Josaga tutura rĩ. Harĩa andũ maikĩtie rĩrĩ. Nona mwaki-inĩ. Makio mwaki-inĩ. Nĩguo mahĩe. Gĩtiguo. Makĩohwo moko. Makĩrũgamio mwaki-inĩ. Mwaki ũgĩakio. Makĩrwo mahoe Ngai wao amahonokie. Kwarĩ Shadraka na Meshaki
Mesheki na Abednego. na Abednego riu mabangitwo Abednego niwe wari gatagati na ari muraihu Josaga tutura ni Abednego ya gere riu we Josaga tutura niwe Abednego riu Josaga tutura nani kuhia marahea murecia ni kuhia mukuga wetagwo atia ni ngwetaga me hari gatagati ni kuhia marahea mwena uyu ngiri mwena wa right riu aria marahea riu haria ni geco macoka matofore Mesheki riu wa matofore kuruga wa Wanjiku kiugaga ithambio Mesheki Abednego ni uria rega tutura Mesheki tuona nu kuruga ucio ngia riu Shadiraka Shadiraka na kiriu ndakiri haho nikakuhi no ni kana no ni ageria kumaka ndaretikia marate matikuhia Timona mburu nekaiga ndona uria no roci wa ndagwikigwirite gwika ithabu mundu uria wetagia no ni macokire akiana akinyitana na Jesu manyitana na Jesu ri agithia akimwira atiriri we wi muohere nake akiuga indo iria ciothe tondu ari muti iguru Zakayo indo iria ciothe ndiroete cia andu na njira iria tagiriire ningu macokeria niguo hagiriire kindu kiria wete kia mundu gitari na njira agiri cokere mundu kindu giake na ndona Zakayo aharuruka mathie maria na Jesu acoka ari mari matigana athi mihango yake riu guothe ne meno ri ni ndona no nguharukia hau uri oroya ithenya ria Zakayo uguo ni kuga undu wa mbere no nginya gakorwo ge gathuri gakuhi na riri Zakayo kirikaniro-ini kehoguo ndona riu muthuri ucio ri the tax collector ni karogotete indo ciene no karetwo gatirogotete na kari ona gabagabaga no ucio ni ndegenye agwa kanema wega gathane ndegenye ndegenye ko kena characters nyingi muno cia Zakayo wa kirikaniro tona kihara kia mundu rite mbeca ciene ri kena kio na bagabaga na bado ukigathikiriria wega ri nikahana nginya guko ni gukombaga karega kuriha ngoma atoire athiurukaga guku na ndakoragwo akioneka aingiraga thiini wa andu tondu ndari kindu giake shaitani ndari kindu giake okorwo okite kuiya na tondu ndari kindu giake ri ekuhoya kanua gaku ahoe guoko gwaku ahoe maguru maku niguo athie eki uria areka coke tutige gwika bebe sawa bazu etanai ni ndiramugiria alafu tona ni ndui ni thia bebe sawa nani wega ni athia ukamenya wetau ni ni ukamenya weta ti warurungana no mundu atagikimenya andu othe no menye bebe sawa ni gubangwo bangagirwo bebe sawa yaku ndeke mabange no kauga heneika utigo bangwo rega bebe sawa mundu ni gubangirwo bangagirwo memeke hao acio maragubangira in fact ikoragwo surprise tariu yaku ri tondu iroka ri ndona Miriani Waithira kuu Miriani Waithira ni karogi ni ndiaritie ngedo ajerira winayo ndo we ndina kireu ndunandika grupu-ini itu ndiraugwa atia you are suspected